O rĩrĩ andũ makoretwo makĩyũria wa ihinda rĩrĩ athire kũ, kana kaĩ matiganire na mũhĩa wa maingĩ. Rĩu mũhĩa nĩekĩrĩte ndeto ici mũkonde, thutha ũcio nĩ introduce mwendwa wake mwerũ harĩa mwena wa Facebook ũrĩa ũretwo Leila. Andũ nĩmagegetio nĩ ndeto ici, kuona mĩeri ĩrĩ ti mĩthiru kuma matiga gũpostana na mũirĩtu ũyũ wa ihinda rĩrĩ. Rĩu andũ matinamũkĩra ndeto ici wega, kuona mwaka ti mũthiru kuma o matigana na Luciana, na rĩu ena mwendwa wake wa gatatũ. Niona huku mkitinda mkijira ati ni nyendete hiki ati sijui napenda wasichana, lakini kitu hamjui ni ati unaenda unakutana na msichana, unapata msichana ametulia, anakaa vizuri, hana maneno mingi, unaona ai, wacha tu nisaidie haka. Like si tunakuwa tukifanya kazi ya Mungu. Andũ nĩmatigĩtwo na ciũria nyingĩ, makĩũria ĩ hihi thĩna ũkoragwo wĩ mũhĩa wa maingĩ kana airĩtu arĩa endanaga nao, kana nĩateng'eragĩra maũndũ akaingĩra wendo-inĩ mwerũ atambĩte kũhona wega, kuona ndũgũ ciake citininaga ngwe mwaka, na ĩrĩa yathiĩte wega no ya Luciana, kũrĩa yathiĩte hakuhĩ mĩaka 2. Mũirĩtu ũyũ ũrĩa wetagwo Mũkami kana wa ihinda rĩrĩ nĩakoragwo agĩkanio nĩ andũ ndagatice gũciarĩra mũhĩa, kuona onake agũtuĩka baby mama number 3 acoke ateo. No na thengia wa ũguo matinakorwo mandĩti ihinda inene ona mwaka ti mũthiru, na introduce mũirĩtu ũngĩ, comment section nayo ĩkumaga mwaki na andũ makecirĩria kana hihi mũhĩa nĩwe wĩna gathĩna. Rina akauga welcome to baby mama fraternity our Leila. Muthoni akauga oye, I know how your mother is feeling right now. It's every mother's prayer to see her baby settle. Anyway, all the best our Murima king. Kim akauga that's why you are called Sogam of many. Ashi akauga where did prayer partner go? Anyway, you are the problem. Joy akauga oi, deny tit for tat. Miaka inasonga how many? To settle not for social but for your own good. Bella akauga it seems Sogam is many, all many is Sogam. Trisha akauga we know your heart is restless. Ni sahi too but manipulation takes its place. Kiki akauga the story of Vashi and Esther continues. Ama ni Lea ama ni Rachel toduma. Wakisaidika wanaendaga. Sasa tunawasaidia, tunafanya kazi ya Mungu wanaenda. Halafu mnatulaumu mkisema ati tunapenda wasichana. Gaida dhima na gari yako haisai. Hi guys. Mimi nimesimama hapa ni address deadbeats. Acha niwaambie. Mnaona watoto mnazalisha watu huko alafu mnawaacha na wao. Basi na hiyo mnasaidia ile tunakuwa mugasoka mugasitika mukarega gusirera. Acha niwaambie. Kitu ya kwanza. Hao wasichana tutawaona hao watoto. Tukiwaona hao watoto, kitu ya pili tutawapenda na tupende hao watoto. Na tusomeshe hao watoto na tulee hao watoto. Alafu kitu ya tatu, hatukutaki karibu na hao watoto. Hao watoto sasa ujue ni wetu. So hatukutaki karibu na watoto wetu. Deadbeats, that's a warning. Laidarekia. Gaida athimana. No, kũringana na ũrĩa mũhĩa arĩtie, nitakuona tarĩ gũtigwo aratirwo rita rĩrĩ. Ndũkariganĩre gũ-subscribe, like na gũ-share nĩgetha rĩrĩa nda-upload video njerũ ũgakorwo wa mbere kũmĩamũkĩra.